Nyambe njuge na Gikuyu gacumbiri gathurumundu ka haria gikeno gia kuonana kimwiri mundurume na mutumia haria gikeno gikinyaga gacumbiri ati riu kuma hau mundurume ri no guitaitaga nake mutumia ri aitu neri magakoma akorago niho muico nikio Gikuyu kiu ni Gikuyu mundurume hari endera ndaika icio enda akorwo ni ngari ga kando akorwo mauma riko-ini o kuu riko-ini akorwo ni giti-ini o hau giti-ini o akorwo riu ri mundurume ni one touch akambiriria wira ucio mundurume ndari process bata ni arugame bata ni kiga giake kirugame na mugunda ta guku marigo-ini aya githuri gia gwitu kirundanagia muka marigo-ini magiceha ikamurunda kou rungu rwa marigo ta maya ukaigua mutumia akiuga mbu ndekuga mbu njuru no nake no endaga na ni amenyeririo akoragwo eri hingo ciothe ni akoragwo giki no kinundanie ni hoya plateau ri ni haria riu mutumia areyuria atiriri na ni weragira mundu atiriri ukaigua nera mundu ati riu urenda ati akawi mwaganu ati Ngai ehera thie na kou akamba kuivanya ni arenda dio hinge murango ni onake riu arakiririmbuka ugathi ukahinga wahinga na cinika kauga hinga na kuburi ukarigwo ukanika kau ukuroka thigari iri kuni kendi thambe ukaigua ambiriria gukwira ng'ano ciana ti ng'omu ciana ni ikuigua tari criminal ati neighbor we nawe amba utige iyo ni plateau stage na ni handu horu muno hau atumia mwimenyerere muno gutonyaga plateau tondu wona atonya plateau ungikigirira hau mundurume akaremwo plateau yo ri niyo inagirwo atiriri kibiriti-ini kiu munia tawa uinuke angikorwo riri wakwa ni ugwete micumari ngoro ndukwenda kuraroya nguo wiruke nikuraga araigire kiria atari kwiregithia the plateau stage kwenda uko ndugithigire njoro wiruke oro uguo wiruke na hindi yo ri no korwo na nyuire ka Guinness kene arire nguku yene acoka na no arenda tigiti acoke ukiaregere giti-ini era mutumia ungi tika tabari arakiga atiri ndungiri ndo ciendo acoke uge wi muhoroku gukirire no nginya urihe no nginya urihe withira kana gutari ona Agikuyu maugaga atiriri ati ungiona ngigiri ciagwa thubu-ini ruto mumunye ndukamiteanirie na thubu niki ni tondu ari kirathimo kiu ni kirathimo angikorwo ni kumutwarite wega ri uigue ni ambiriria kuga Ngai uigue ni kunjuraga ngomia Ngai tiga na ndo arauga tiga ri ni ndi arakugutha na kuria ari yo kunjuraga no ngikarote kumuraga ngwira ndukira unjurage ringi iyo niyo climax na hindi iyo ri kanyamu karia gake ri karia gagakoneka kana iguru gakrito ri gagacoka na thiini gacoka na thiini riu ni akinya climax na no riu kaingi unfortunately kaingi ri matigagwo makienda tondu arume ri maitukwo ri arume no koma makomaga kuku mutumia thia akinaina na warume makerorera na thutha ri mathiamba ri hari kwivanya gatari humu ni etagwo relaxing na oxytocin na githungu ati women swim in an ocean of hormones. Women swim in an ocean of hormones. Na kuri njira cia guciukiria nicio cia gutuika mwega kumuthaitha kumwira ciugo njega kumuhutia matu muhutie ngingo muhutie nyondo mundu abati kuonga nyondo ni kai na uru uriku ndukaninire mwana iria no riu thaka nacio kwi mabururi mamwe ciongagwo na mathomithagio ni manyina uria mundu aheanaga nyondo there is nothing wrong ikiri kiga
kia wendo nä kä ga kä mwe gä gå tå ma na mä kihe we thiä gathiä nginya brain mä kiha ya pleasure sympathetic and parasympathetic systems go to the brain na nä cio iratå ma rä rä na kuona kå rä a nakuo kå inainä kwende kå relaxi gå ikare eheane akwä he nawe å mwä he. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũgũnda-inĩ kwa Dr. Ignatius Kibe. Mbere ya tũmũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũgeithie. Nĩ njĩtwo wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ũhana atĩa? Maica maku makoretwo magĩgũtwara atĩa? Niĩ ndĩ sawa na ndĩ thayũ na maũndũ makwa mothe nĩ mega. Tabarĩra ya mwega wa mwĩrĩ ũkaga nĩgetha ĩgũtare ĩkuonie njĩra. Na rĩmwe tũgeragia kwaria maũndũ na njĩra ĩrĩa ũkũhota kũnyita na ũkuhĩ na ũhũthũ na njĩra ya gĩkeno gĩa tũte kũhũthahũthia maũndũ kũringana na ũrĩa ũngĩhota gũteithĩka. Ũmũthĩ ũyũ tũka gũcokia ciũria ũkoretwo ũgĩtũria nĩgetha tũkorwo tũgĩgũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩikara ũtũũro mwega, maica mega na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩroto gwitũ ta channel ĩno ya Ngugi Karanja MC, gũtigĩra mafans maitũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Subscribe, comment, share and like. Na nigetha nyũmba ĩno itũ ĩtuĩke ya kwararama tiga gũkira na ũhoro. Angĩkorwo nĩtũgũteithagia rĩ, subscribe, etha andũ angĩ a gũ-subscribe, share this video to many others. Nigetha rĩrĩ tũkahota gũka gũkũ mũthenya wa rũciũ nigetha tũte gũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na njĩra yerekereire. Mbere ya nyitĩte Dr. Ignatius Kibe, nĩ wega ngũmenyithie nĩtũcokeirie ngatho kambuni ya mwanya mũno ĩtagwo Promito Sacco. Promito Sacco nĩ andũ a bata mũno tũnyitanĩire nao nĩgetha tũgũteithĩrĩrie we ũgĩe na gwaku. Tũrarĩria mũndũ wĩna kĩeha handũ na matanya make nĩ gwaka muciĩ no rĩngĩ ndarĩ na mbia kana nacio. Wathi gwa Promito Sacco rĩ, marakwĩra nĩ megũkũruta kuma gwa gũkombora magũtware gwaku, ũtige gũtuĩka mũkombori, ũtuĩke mwene nyũmba. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrabatara gũthiĩ na kĩeya gĩaku na nyũmba ĩrĩa wendaga gwakĩrwo. Wathiĩ gwa Promito rĩ, mũkaiguithania mũgatarana, mũkerana nĩ mbeca cigana ũna, mũkerana atĩrĩrĩ ndĩrĩhaga mbeca cigana ũna o mweri. Handũ ha kũrĩhaga mbeca iria ũrĩhaga landlord rĩ, ũkarĩhaga Promito oro kahora. Thutha wa mĩaka ĩigana ũna nyũmba ĩgakorwo yaku. Andũ makoragwo menja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ gũkorwo gĩaka mũciĩ. Watigĩra wĩra ũcio Promito nĩ megũkũruta na njĩra yerekereire. Na oro mũthenya nĩ marĩ kũ-update-aga makwĩra tũkinyĩtie haha na tũkinyĩtie haha ũguo. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, morie ciũria ya tũtangĩhota gũkoria magũcokerie na njĩra yerekereire, nawe ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩikara. Ngĩnyita ũgeni Dr. Ignatius Kibe in the house nĩgetha tũcokerie ciũria tũrabatara gũkorwo tũgĩcokeria ciũria, na ũkorwo ina kĩũria rĩ, twandĩkĩre nĩtũgũkũrĩria. Karibu sana. Thank you so much. Atara kũmenyithia twĩna Dr. Ignatius Kibe twĩnake haha. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Ngugi wa Karanja MC. Mũthĩ ndwaigua njite gakombe. Ndeciria atĩrĩrĩ, handũ haha njĩkĩrĩte turmeric, handũ haha ngekĩra ginger, ngekĩra garlic, ngekĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo chocolate, ngekĩra indo nyingĩ nĩgetha ndigakũre, na green tea. No harĩ green tea. Rĩu koguo rĩ, ona hakiri rĩ cigokĩra ikarĩrĩmbũka. Nĩ gũteithĩrĩria wĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ witũ. Hatirĩ ũndũ nĩ atĩa woria. Gaka ũngĩmenyera rĩ, andũ kamate kũgĩa mbaco. Tũgeithie ndagĩtarĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Kibe na gwitũ nĩ Mũrang'a, na nĩ nyendaga kũhe anake kĩrĩra. He gĩtũmi ndiũĩ nĩ gatũkangĩa. He gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nyende kũhe anake na airĩtu na andũ othe kĩrĩra. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mean. Mean nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti mũtana na kĩrĩra. Ona ti mũtana na gwĩka discovery gũcaria kĩndũ kĩerũ. No niĩ nĩ nyonaga nĩ wega kuga ma experience makwa, gĩthomo gĩakwa, mĩikarĩre yakwa, hobby ciakwa, ũrĩmi wakwa, ũtungata wakwa, nĩ njĩraga andũ nĩgetha makagĩa na ũgĩ ũcio, nĩgetha makagĩa ngagaya. Rĩu kĩrĩa gĩatũma ngwethe mũthenya ũmwe tũkorwo tũgĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na hiko nyingĩ nĩ ituĩkĩte cia gũteithĩka. Oho kũrĩ ona andũ maigaga tũrĩaganu. Rĩu kwagana rĩ, ndũngĩhota kwaria Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega, kĩrĩa kĩna mĩri ũtekwĩrwo nĩ ũragana, tondũ twekirwo ũguo ĩ kaũĩ nĩ ũndũ wa tene. Nĩ ica ikuhĩ rĩrĩa kanitha irokire cia mĩthemba mĩingĩ. Rĩu kanitha igĩũka igĩtũthoronjania, ndũrĩ Mũgĩkũyũ na ndũrĩ Mũmĩrũ
na nduri muhindi na nduri muthungu riu twi haha ta njagatha twi haha gatagati-ini ta mai meiru tuini riu ri ciugo imwe cia Gikuyu ni kura irora gwi ciugo utangihota gucigweta na Gikuyu tondu andu ni megwathamia kanua na mauge kawagana atia no wacigweta o ciugo icio wacigweta na githungu tariu ni wiriga gutugwetera nduri ni na riu ungi na Gikuyu na ni cervix hene ni hau riu hau kamuthia-ini ihindi-ini riu haria athuri makinyaga makiona kimwiriri na atumia ao ri hetagwo hene na he kahindi gakoragwo ho karia riu gatirimagwo na handu hau ekaga uguo hau hetagwo hene niho climax niho gacumbiri niho haria he iguru piu niho hatumaga mutumia igue ta thi na iguru cia nyitana ubothe ra igwendera twambirire twenda tukwaria uhoro wa discuss kindu gitagwo orgasm ri ogikundaga kahwa gaku ri thutha wa ika discovery nene muno twaneka discovery na tata nao na andu aria angi ri ni andu ingi muno matiro orgasm kuringana Dr. Inyathi Kibe orgasm ni ki orgasm nyambe njuge guga na thiomi ithatu nyambe njuge na Gikuyu gacumbiri gathuru mundu ka haria gikeno gia kuonana kimwiri mundurume na mutumia haria gikeno gikinyaga gacumbiri ati riu kuma hau mundurume ri no guitaitaga nake mutumia ri agaitu neri magakoma koragwo niho muico Kiu nikio Gikuyu kiu ni Gikuyu Githweri no tugire kilele cha mapenzi haria riu kilele ni haria topmost nayo Githungu ri tuge climax of love play haria riu mundu aiguaga riu ri ni ndarikia ni ndakua ona ni kuri makuaga ukaigua mundu ni aringika riu iyo niyo climax haya kiure kiu kingi ni atiri ni kuri mutaratara wa gukinya climax ni kuri mutaratara na riu mitaratara eno ri ni ri tondu muri eri he mutaratara wa mundurume tondu mundurume ri ombitwo ni Ngai niwe wa gutuma ruriri rwa indo iria ci moyo ndugathire ruriri ruru tigathire genetic icio itikanathire koguo ri ona ngui ona cimba ona ngi ona rwagi ndu na nege guthaka ona akagwa saidi to uyu riu aigua ni arenda ri ni arenda na riu ni gukorerera arume ri ni oru muno tondu quote and quote mundurume hari endera ndaika icio enda akorwo ni ngari-ini ni ngari igakando akorwo mauma riko-ini o kuu riko-ini akorwo ni giti-ini o hau giti-ini o akorwo riu ri mundurume ni one touch akambiriria wira ucio mundurume ndari process bata ni arugame bata ni kiga giake kirugame na riu thiku ici ni kuri arume ingi muno marathi makiremagirirwo tukauga erectile dysfunction mutumia ri ndoraciara athiaga stage cigana inya aigakinya kilele aigakinya hau gathuru mundu aigakinya orgasm mutumia athiaga stage inya arume muthikiririe riu haha arume riu tutoro stages nigetha tumenye ya mbere ni mutumia gwiciria atiriri itinderu ri mundu uyu no njitikire tukome nake etagwo excitation stage ne koragwo mutwe na kiga-ini mutwe ri ni ukoragwo na hormone cietagwo imwe etagwo dopamine imwe etagwo serotonin hari adrenaline hari melatonin ni kadha wa kadha cikoragwo ciho inyitithanagio na mundu na riri na giko maitho mona ri tariu maitho mangiona njaga ya mutumia ri kana maitho mone kana matu maigue mutumia agikuheherera I love you kana ngothi mutumia kuhutie na ngothi wega kahora akwarare ri kana go smooch ya kwarare kwarara ni kuhutia softly utanakinya kumassage ri wambaga ukarara
Riu ri kuri ona kunungira mundu no anungire na niwonaga ona mburi na ng'ombe na thia na ndũ na ngũrwe ikinunganira ona to insects ona nguya ri na riu nguya ingigera haha ri igukithie nungirite nguya eno engi tondu iria nirathie geitaga ki pheromones ona ngui ri ungikanariria ngui ya mutumia umenye muthenya uria ikagia na muruki ngui iria i murimo uri ungi ta kilomita 4 inungagira riera-ini igaikia muningo na iguru ukanungira ino nayo ya mutumia ri nayo ri igaikia muningo wayo na iguru ukona igicarania ngui ya mutumia igathama gwaku yahota guthii ona thikũ 5 yambite guthii kuheo twana riu nduika na riu ri gwakinya hau ri control ni yagaga akilipotea riu mutumia agathie kana ngui igathie kana thie gathie kana gucaria uria iguciara riu ri ndakwira ni maita mana stage ya mbere niyo ya kwenda kana guthaithwo itagwo excitation the stage of excitement stage hormone ikauma mutwe igaikurukira thakame-ini igathie kiga-ini ciathie kiga-ini ri mutumia akeyuria ni ndireka wega mutumia ni ari break ndahana arume no iguire ona riko-ini ona sofa set-ini ona ngari-ini ona mugunda ta guku marigo-ini aya githuri gia gwitu kirundanagia muka marigo-ini magiceha ikamurunda kou rungu rwa marigo ta maya ukaigua mutumia akiuga mbu ndekuga mbu njorue no nake no endaga ona ni amenyerithio akoragwo eri hingo ciothe ni akoragwo giki no kinundania ini hoya riu koguo ri stage ya mbere niyo ya kuga kuripwo ndiraripwo kuu ni gwitikira in a good environment riu akeigua riu ri mwiri ukehariria cigaikarekania maitho makaramuka wega ngoro yake kongerera speed akorwo ni kiga gikambiriria kuyuyuka kuruta tumai andu etagwo Bartholin's gland ri akambiriria kuminja tumai churu nigetha gutenderuke iyo ni excitation stage niyo stage ya mbere kana nirio ikinya ria mbere ikinya ria keri ri mutumia ni muhe break ni Ngai ona to mutumia wa mundu ona wa nguku ona ng'ombe kurarekiania mo mutumia rucio watwara mori ino kwi ndume ri ikauga ini ndireka wega ikambiriria kura na niyo eraire giite andu tuku mugima matikomete ngugi ukai munyite ng'ombe no mutware gwa karanja uria wa mama guo iheo mbegu kana ihaicwo gwakinya hau ri ng'ombe ningi kambiriria kura mwakinya haria ndegwa iri kambiriria kura iyo itagwo plateau ri ni haria riu mutumia areyuria atiriri na ni weragira mundu atiriri ukaigua nera mundu ati riu urenda ati akawi mwaganu ati Ngai herathie na kou akamba kwivanya dio hinge murango ni onake riu arakiririmbuka ugathie ukahinga wahinga na cinika akauga hinga na kuburi ukarigwo ukanika kau ukuroka thigari iri kuni kendithambe ukaigua ambiriria gukwira ng'ano ciana ti ng'omu ciana ni ikuigua tari criminal ati neighbor we nawe amba utige iyo ni plateau stage na ni handu horu muno hau atumia mwimenyerere muno gutonyaga plateau tondu wona atonya plateau ungikigirira hau mundurume akaremwo plateau iyo ri niyo inagirwo atiriri kibiriti-ini kiu munia tawa uinuke angikorwo riri wakwa ni ugwete micumari ngoro ndukwenda kuraroya nguo uinuke nikuraga araigire kiria atari kwiregithia the plateau stage kwenda uko ndungithigithinjwo uinuke oro uguo uinuke na hindi iyo ri no ukorwo na nianyuire ka Guinness kene arĩire ngũkũ yene acoka na no arenda tigiti acoke ukiaregere giti-ini era mutumia ungi tika tabaria ndakigaga atiri ndungiri indo ciende acoke uge wi muhonoku gukiriire no nginya urihe no nginya urihe withira kana gutari na riu ningi mamenye atiriri ona to
uhoro cio wa ati ni nguheri kayo ataraheo ku atumia ni matige kuga ni marahe arume ona nake aragikena ona korwo ni mwana maretha ri ona arage associate na mwana ucio ona kiraigua wega koguo ri kiugo gia kuhe ri nigithire ni tuheane. Wow, that's the word. Tondu wa riri utiri utekwenda akorwo kwina product ikuma ya mwana utiri utakenda ku associate nake koguo ti kuhe ni ndirakiheire. Aya iyo tuma stage ya keri tiga we uthombagira nyenda tutwarithio kahora riu ningire ari riri ona hari kangi ndaigua kau ukimenya ona kunjinda ri hari kangi karainirwo karataririo undu ucio karauga ati twarire ngima tukinyua curu na ngikira kaseti tuigue musiki ngiuka kwi mami ndimwire mami ndukanjete tene tondu ndina mugeni karike wonire niguo ukirarakara niguo umirie no kiuro tuku kubafu kinyire thaa mugwanja cio tuku akinya thaa mugwanja na gutiro ndaregire nohoro na niora kwanja riu na niora ati ndamucaririe amucaririe nginya kiu kia mburi nginya kihura toci kioro tondu kiao ni kia irima ri arorekana riagwire iyo ni stage ya keri ya kwiregithia na to atumia meregithagia ona thia ungikana no kiguthathia igiri wone imwe ya ruga uguthe ire igiri ni mutumia ukwiregithagia kwiregithia tariu ndukona ndiranyua gathubu haha kena turmeric na kena garlic ngie kana njuki ukona ciumanite thutha mutumia aregete agambe haha chibi nake murume chibi riu nikio riri ona agikuyu maugaga atiriri ati ungiona ngigiri ciagwa thubu-ini ruto mumunye ndukamiteanirie na thubu niki ni tondu wa ni kirathimo kiu ni kirathimo atiriri ko ngigite ona ngigwa njohi-ini reke ngwire ngugi wakimiteaniria na njohi asa te witie gaciko urute njohi ute kana thubu ute oteko mumunya rutagwo weka mumunyo gatea dry ndakwira atiriri ni wendo na ni wendo waku ndirenda bas riu giko kiu ri ni tugitikire ati gutiri utare na riu tugukinyite stage ya gaka ya keri stage ya gatatu ri niyo twitaga gathuru mundu niyo orgasm o uria ukuregaga ri o uria ukwibanyite ri o uria ugutengeragio ri nigetha etikire ri o uria ukuingatagwo ri riu niwe wenda ona gugucinda ukona ona ni akuhambaricukire ni akugucirie ni akwendire no nake ri hormone ciake ni ciakate ciaiteka dopamine, the hormone of love and pleasure ni itekire serotonin ni itukire oxytocin ni itukire ni nyingi ni hormone ya ina nyingi ndo ni mwambiriria giko riu ni riu mutige riu mwe gatagate we gutindikana riu ri hau no tureta ki tureta orgasm kilele haria top haria climax ya giko ni gutindika riu ni gutindika ona here kora riu atiriri ena ahunjia turari na tabari-ini ya kwibanga marigaga atiriri ati hindi uigua hakigamba uguo ri ati ni kuhurira mwathani ruhi tuthu tondu wa gutumbira indo ici atiriri thengio Ngai ati kwagana na inyuĩ mũtigatwĩrage nĩ kwagana tũragana nĩ kĩrĩra tũraheane mũgagĩkĩiguĩra kũ na mũkera ciana cianyu atĩa na rĩu rĩ nĩ wega Ngai ngatho tũkera Ngai nĩ wega nĩ gũtũmbĩra andũ aya inyuĩ mũkauga atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ gũkomia mũthuri ũyũ mũkaruta rũbaru rwake mũgathondeka mũtumia haya riu twi hara hetagwo orgasm stage ya gatatu na riu hau ri mutumia ona ni atenderukaga nake mundurume nake riu agathie muno afati mundurume afati kubehave ati hau nigetha akinyithie mutumia orgasm riu kindu kimwe ri nyonete na andu airu ri hasa aya rũthiomi rũrũ ri ni gukiranira ti wega gukiranira ariai ona ni murie uraigua atia Ngai ukwenda atia ukwenda mwena uriku
Ariai ha ye nako mutiarie tutige guiana ta muramba etekera mundu riu mukinyire hau ri gutire undu ungi ndungi pretend ati we banju ugicoka uge we banju mundu etheine na mundu etheine ni kurikia arathi kurikia riu iyo nio twitaga riri orgasm haria kilele haria climax gathuru mundu ka wendo na riu ri ithuĩ rĩ tũrĩ arũme rĩ mũndũ oĩ gũtuĩka gũkinya climax nĩ kũrekereria gwĩtagwo gũita kũrekereria nĩ gũita nĩndĩragetha kiugo kĩegega nĩ we mũthuri ndũkũhũrwo niĩ ndĩ kamwaroro kanini aca nĩ matũigue na matũmenyere nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũkamenyera kwa andũ aitũ rĩu rĩ ithuĩ tũĩ ũguo mũtumia ingĩmenya mũtumia wakwa nakinya climax atĩa agĩkinyaga onake angĩkorwo nĩ kũmũtwarĩte wega rĩ angĩkorwo nĩ kũmũtwarĩte wega rĩ ũigue nĩ ambĩrĩria kuga Ngai ũigue uga nĩ kũnjũraga ngomea Ngai tiga na hĩndĩ arauga tiga rĩ nĩ hĩndĩ arakũgutha na kũrĩa arĩ nĩ ũkũnjũraga no ngĩikara ũtekũmũraga ngwĩra ndũkĩra ũnjũrage rĩngĩ ĩyo nĩyo climax rĩu rĩ climax ĩno rĩ mũndũrũme rĩ mũtumia aiguaga ta thĩ kũnyitana nake mũndũrũme akaigua mwĩrĩ wothe nĩ ũkĩire kĩgĩmbĩ nĩ arainaina mwĩrĩ aravibrate biũ rĩu mũndũrũme nĩ aita mũtumia nĩ arĩ rĩrĩ kanyamũ karĩa ndindaga ngĩmwĩra getagwo Bartholin's gland nĩ gakoragwo gaitĩte tũmaĩ akoragwo aiyũrĩtie tũmaĩ gũgatenderũka gũkaga ũguo ũkaigua nĩ arenda kũgũthwo na harĩa thĩinĩ na harĩa hene nĩ gũtindĩka nĩ arenda gũkũgutha na thĩinĩ biũ ũgacoka ũkaigua rĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ena ona ngoro yake nĩ ĩrarumia ndũp nĩ amakire agĩkorwo nĩ mũndũ mwerũ rĩ ũkona nĩ atuĩkire pink mwĩrĩ wake ona ũcio wana kũu kĩanda rĩ nĩ ũcenjagia rangi ũkahiana red ĩho ta ya mahũa maya maretwo bougainvillea marĩa ĩtagwo scarlet red kĩga gĩgatuĩka scarlet red na kũu thĩinĩ nĩ ũrĩa gwakanire harĩ handũ hetagwo rĩrĩ hau cervix rĩ hakahingũka kahora hakahingũka na he hinya hagĩkahingũka biũ hĩndĩ ĩyo nĩguo aretana hahingũka aretana kĩ ndio tigwo aragĩtana thiĩ na kũu Ngai nĩ ũkũnjũraga atĩrĩrĩ karĩ o andũ ndũrĩ waigua ngui we ikĩgambania ngui cigaga ũkaigua ikinyĩte ona cimba kĩrĩ ũguo ĩgambaga ũkaigua nĩ yakinya climax na hĩndĩ ĩyo rĩ kanyamũ karĩa gake rĩ karĩa gagakonekaga kana igũrũ gakrito rĩ gagacoka na thĩinĩ gacoka na thĩinĩ rĩu nĩ yakinya climax na no rĩu kaingĩ unfortunately kaingĩ rĩ matigagwo makĩenda tondũ arũme rĩ maitũkwo rĩ arũme no gũkoma makomaga na nĩ ũru mũno inyuĩ arũme mũndũme arĩkia batiĩ gũikara hau thĩinĩ nĩ agathaka akamũthakangia akamũsmochi akamwarara akamũhutia nyondo ona kuonga nyondo hĩndĩ ĩyo ti ũru ũkamwĩra ciugo njega ona hau noho mũndũ ahenagĩrio ona akorwo nĩ mũtumia ũgakĩmwĩra ũrĩa ũkũmũgũrĩra mũgũnda na ngari na mũgithi na ndege na ũrĩa ũgũthomithia ciana ciake nginya ithiĩ nginya ituĩke maprofesa na mapresident ũkamwĩrĩra hau ndagĩka icio nake mũndũrũme na inyuĩ arũme mwĩmenyerere mũno nĩ mategagĩrwo hau makorio rĩu rĩ mũgũnda nĩ ũrahe eni ndio ukwenda kuheo mwena ũrĩkũ atĩ mwena ũrĩa wĩ kiugũ mwena ũrĩa mũthaka mwena ũrĩa mũconjo nĩ waku erirwo atĩrĩrĩ mũirĩtu ũmwe agũthiĩ hĩndĩ ĩyo makinya climax hĩndĩ ndũraria ũhoro wa orgasm endagia mwĩrĩ wake kũrĩ maprofesa nĩgetha agĩe first class honors rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo mareka ũguo rĩ akinya harĩa climax rĩ akoria mwarimũ have I passed nĩ hĩtũkĩte nake mwarimũ megĩko-inĩ nĩ hĩtũkĩte mwarimũ nĩ hĩtũkĩte nĩ kũgĩa kĩgwĩtwo mũno ona ndarahota kumũkania professor kĩgwĩtwo mũno no we ũkũgĩa first class honors rĩu
Riu tuma stage ya gatatu iyo no tutaki orgasm orgasm nikio kilele niko twetire gathro mundu ya muico itagwo resolution ri hari undu thia na mbere thini wa atumia ri resolution ya mundu mendo ni kugwa na gukoma resolution ya mutumia ni complicated tondu athia na mbere kwenda athia na mbere na nikio maugaga tiriri na atimatiganagio tigania ndajiganagia tondu athia na mbere gwika atia kwenda agacaria another orgasm nake mundu mene akomi na ni aramuinainia akamwira ndukire unjurage uri kunjuragite hindi iyo engi ukira ndukire nake arauga ningukira botige riu ni collapse nake ni athirire ki mayo riu twi handu haretwo resolution kiga kia mutumia ri ni gikoragwo gikigucia na thiini nigetha gigucie hinya wa mundu rume gitonyie nako na thiini na gikaga uguo ndagika 10 na cigana na 5 kugucia na thiini kugucia the vagina pulls inside for 15 more minutes yani thutha wa kurikia giko kiu ni ragucia na thiini ni ngwirire atiriri cervix ni kuhingukite uguo ikahinguka nigetha riri sperm cio ni gwa gwika atia gwa kuhororokera gikehinga ikaraga ndagika 45 minutes ihinga kahora riu ri mundu rume hindi yo ri ni ngororoku bafu arikirio ri kwendaga na ageria gukirio aheane mugunda riu taito athie haria kabati ni arega no rio rucio kigatinie nie ndira ni riu koguo ri climax ni orgasm twathie uguo twakinya nginya resolution hari kiugo gwenda kuhe athuri inyua arume kuma kara kanini nginya uria muthuri mukuru kungira expectation kana gweterera ati warikio uguo na ni waita ati ni ugukira hindi ngiri ni far fetched ni kuri andu mahotaga gukira no ni far fetched mundu rume akinyaga handu hetagwo na githungu refractory period ni riri ndwagiita semen na sperm na indo ciothe indo icio no nginya cietererwo na ari ciume Nairobi ikinye Muthaiga koguo mundu rume ni collapse nikio ara collapse akauga abotige nigetha ndakahote ringi tondu acihingica ri ni ikuremwo ni guthie thaba yuka ni ndiretu akiria ni atu riu ri mundu na kiuri ni atiriri mundu me afati athi round ya mbere afati gwika ndeka ciga nigetha acoke round kudipendaga na individual na miaka kuri andu mahotaga gucoka within 5 minutes kuri andu macokaga within 2 minutes kuri andu matekaga thikũ 2 kuri andu mangikara kiumia kigima atarehota gucoka ho etagwo atia refractory period when the man is incapable of fresh stimulation akageria ni arenda ni arokirio no ni aremirwo refractory period koguo inyue anake mucokete kunjira ati ndathie kamwe ni nemagirirwo ni kangiri it is normal mundu abatie guthi tuigana kwina atumia makeri ni thia tutandatu ya bana ndakwira Ngai ni athondekete atiriri wona ona andu magithie riri tondu nyamu iria ni ciarekererio ithie riri igacarie itumbiri ona andu magithie riri gukire matengeraga magathie na ndungihota riri ndungihota gucirugamia ndungihota ungicoka ho narua ri ugituma mutumia uyu cithorojane go squat ni kuga atia squat ni riria mutumia eka uguo agistimulatewo wega ri hari indo igiri ira squat kindu kia mbere ni kindu gitagwo Bartholin's gland Bartholin's gland ri ni iyuragia miruki na mai ne atiriri ngugi kohanaga atia atiriri ungikara muno utarite ndimuri ucoke wone ndimuri nduitaga ruta na guku kaigua mata makiyura kanua makwiriria ndimu ona ungikara muno utarite kanyama ka njino ri uthie handu iracinirwo ri ndukuigua ruta no ameria mata mauma gaku ngai-ini
riu kika kiu nakio ni kiriki ngai ngai yo niwe ratuma riri mutumia eriririe agaita tumai akawet ni guthuguma acha thuguma we nawe ni maraumira urinary bladder ena muthuri wiriga gutondeke bathe utoreka ati maida mareka iko mutumia ni guthuguma ni tondu ni aratuika excited no afati kumwira thuguma thuguma wenda guthuguma maingi atiriri ti guthuguma no ni guara igua ni nyama icio ciothe ihekirwo na niho tuma riri foreplay kai wira wa foreplay umoriku good ona tondu na tutariria hau ri hena mundu angika nigetha accelerate orgasm na kindu kia bende igua wa gweta foreplay ni very important. Number 2 foreplay ni ki foreplay ni guthakia ni guthakia ona buriri kai thenge tararage kiaria na muka me kai wa tari foreplay ndrumere kumwariria ciugo njega kumwariria ciugo njega kumuonia ni urenda tiga utuga kubafu kurundania mundu wene to tari muthomu karata muramba wa irigo opu muonie na ciiko ona muhetu heo ona mugurire ndui ona kumukira na tunika tutatu twarangi tofautire kamwe ni ka pink kamwe ni ka white kanika niki ni gathurari ga thiini gugituma aigue ni arakena turia tugire twa cotton ri tunika ukamugurira kana ukamugurira kaheo ti mahua nyeuthi ti uhoro wa mahua meucoka mahohe mugurire ona ngacibwikire o njaga akoro ni wonete ni endete ka lotion ka muthemba munari ndugure ka lotion kau umwire nyina wang'ani umuthiri kana umwire riu my darling ndrecirie ngugure kiratu giki ya ciringi 3,000 riu icio ni ku stimulate uratuma riri brain ri hypothalamus ri na central nervous system ri cirekererie the hormone of pleasure, dopamine, melatonin, the hormone of pleasure, serotonin, the hormone of pleasure, oxytocin. Atumia ri maturaga mathambagira in a notion of hormones. Riria wona mutumia agithii uguo na njira ukona ni arainaina na guku thutha ukainaina uguo ta njeriri uguo na mundurume ndangeinaina mundurume omagarite ka ni ta ndereba ya kirori kia safari devu mundu guku mutumia thia akinaina na warume makerorera na thutha ri mathiambari hari kwivanya gatari homoni itagwo relaxing na oxytocin na githungu at a woman swim in a notion of hormones. Women swim in a notion of hormones na kuri njira cia guciukiria nicio cia gutuika mwega kumuthaitha kumwira ciugo njega muhutie matu muhutie ngingo muhutie nyondo mundu abati kuonga nyondo ni kai na uru uriku ndukaninire mwana iria no riu thaka nacio kwi mabururi mamwe ciongagwo na mathomithagio ni manyina uria mundu aheanaga nyondo there is nothing wrong kiri kiga kia wendo ni kiga kimwe gigutuma na mikihe we thiete gathie ginya brain mikiha ya pleasure sympathetic and parasympathetic systems go to the brain na nicio iratuma riri na kuona kuria na kuinaine kwende kurelaxi kuikare eheane akwihe nawe umwihe ti mundu umwe uri ungi ni muheane yukane datariria wega look your advantage of orgasm ni kini aya advantage of orgasm utena orgasm na ringi ukikia guciara na orgasm ri let me tell you something giko kiu ni giko kirathime ni Ngai ona andu makiripagwo na agakinya orgasm na ni kuripitwo no gwakinya na hau ri ukaigua riu ni onake ni akena ciga icio cia hutio ri ni akena no kona riu na ni advantage na mawira ma orgasm gitugo giciara na ciga icio relax na uyu akene na nguhe karugano kanini ri ena njira kuigua ati hena mutumia wa kirinyaga wiriga kunyitwo kia hinya anyitwo kia hinya ati kwijajia muri ni njanji ndaiguire mundu waringa murango ndaigua ni keke
Nikeke kangura kango igwa murio tubere oigana wa kuigwa wega kuigwa wega wakinyirira angirekereria ri tondu he handu mundu akinyaga ai ukaigwa ri you have no choice aikoro mundu ni okire ri na ni gukinyire ni aingirire ri the best thing ni ku relax eta home nicio dindaga ngiuga ciete mwiri-ini waku mwiri relax wega wona wa relax ri kamugutura ho abana kire ndagika 8 on average ndagika 8 hau uguo kiure kiu kingiri mutumia ni abati gukinyaga orgasm oro giko-ini oro kia gukomania hingo cio to muhaka mutumia wothe hindi ciothe akinyaga giko-ini we ndugathie no gucokia indo ici to mwaka hindi ciothe turi tabarira-ini to mwaka hindi ciothe mutumia wothe agakinya kirere kana agakinya climax acha ona kuria moka kunjira ndimateithiri na ni ndi dawa by the way ni ndi dawa ndeithagia atumia nigetha riri akaigua nake ni a belong ni kuri uria tungiongerera riri dopamine uria tungiongerera serotonin uria tungiongerera oxytocin uria tungiongerera melatonin tukiri burugutu nginya cia melatonin tukiri burugutu cia dopamine tukiri capsules cia gutuma mutumia ni ndenda kauga testosterone acha tutiheanage uguo no nginya twambe tuguthime tuthimaga na measure tumitaga riri nanograms koguo ni tuthimaga testosterone tukarora angikorwo tukuigite rura haria twero tukarora kandi ukinyitie na ri 6 ukahituka nanograms na no tuthime testosterone thakame-ini na riu ri tutiheage ota guthio githecaga andu kimaheage na ni kuri ndawa ya methyl testosterone gwi testosterone mithemba na ni tumudaga mundu gacindano ka testosterone ni undu wa hypogonadism nigetha mundurume ahote gwika atia gu sustain an erection. Haya reke ngurie kiure kia mwisho no kwina atumia maratwirorera muthenya umuthi na kwina athuri maratwirorera ya couples mutumia wothe no nginya aminjie mai macio kana it varies from women to women ona matamata ikiganaine good ona thithino etakiganaine tungiambaniria nawe haha ri twikinya haria nuthu kilomita ri kuri mundu gukorwo aihugite guku njegeke gwothe ni thithino kuri ungi utathithinaga ona mungicimba nake muthenya mugima kuri ungi agicunga hanini ri aitaga ruta kuri ungi ona akiaria to gutwaria haha mathaa meri ri uminjaga ruta kuri ungi iheo icio ikiri tofauti kuri uriraga kuri mundu ngugi angiona andu haria maratemengana ri na ti wao na ti matikonainie ri maitho make makambiria kurira ni uri maithori maingi kuri ungi ona mwana wake angikua na ndarire sure koguo riu indo icio itikoragwo to mwaka mutumia wothe aite mai maingi na kuri amwe maitaga nginya bed sheet na gitanda na mirengeti kaheha. Okay, ndena turekire no ithwe tafare no ikoragwo ithondekeirwo married couples na ungitua kwariria couples mahikanitio to ni kurekire turarikirie uhoro wigi orgasm ri ungimatara atia mangiuka kuri we ingimatara atiriri metikire kwaraniria sure makoranagia ni ukenagio ni nie ta riu riria twirika gwika uguo ri ni wakenire ni hathiaga wrong na hindi o mwigiko-ini ri ariai muhutaniai huthirai 6 common senses murore maitho murore uria ara behave muthikiririe munungire huthira maundu mothe muone riu senses ciaku ciothe mwigiko-ini ri cihingure tondu giko kiu nikio reconciliator mugikorwo murahitanagia ni mukwendana aikorwo murendanaga ni mukuongerera wendo tondu giko kiu gitagwo kia wendo. The climax of love in a man and a woman who are not related ni kuonana kimwiri kwanurana na toinyue kiugo giakwa kia mwisho biu ni riri toinyue ona mugithie na njira ri wona mburi ri ndwirorere uria ireka athungu mau magarura magoka magatura maumite thutha hiti mone uria ciikanaga cienda magatura maumite thutha ati nyamu ino itagwo nyamu ngumi ota kuona njogu
muthungu arigagwo atiriri njogu ri nigetha irikinyirirwo ni kwenda ri na gwikana ri igiaga atia ikaga atia yoyaga mutingo kimwiri yothe kigagirirwo o njogu iri engi riu inyuiri ona inyui mutigecirie mutiikaga o uguo njogu athungu mokaga kwirorera ri tigai kuga turiaganu ugagai atiri tutiroyo uguo ugagai haya githe niguo na mwenda uteithio ri mugakiuria Ngugi wa Karanja ugasubscribe gwake mukanjuria na mumenyerere kuheo riu ni undu topic ingi neneha muno ri ni mukuheo madawa mangi ma guturwo ma fuck off matari register ini dawa iria tuhuthagira no nginya ikorwo ihitukitio ni Pharmacy and Poisons Board na iheanwo ni mundu registered in the Pharmacy and Poisons Act chapter 244 of Kenya law. Ti dawa ati tondu no areherwa ati nona mundu ina macukai mena maroro maredi amuria wapi dawa ya meno ni hii, wapi dawa ya tumbo ni hii, wapi dawa ya kuongeza kuzaa ni hii, wapi dawa ya matako ni hii, wapi dawa ya kichwa ni hii. Abana hiyo ni baya. Utire kuoneka dawa ithondekaga mirimu 55 hamwe. Menyererai ni dawa iriku na is your right. According to the Patient Charter of the United Nations, according to the Pharmacy and Poisons Act, the KMA Act, ni wira waku na ni rutha rwaku na wina uigiririki wa kuria kiuria ino rahe ni iriku ndagitari side effect iriku uria no coke wike oguo haria wona aruta ari mwire ta karatathi kau ke hau thiini ri ta ndutira photocopy thie nako tigai guthondekwo uguo kiundu tho guku ni mikora ati nigethe ture mbeca tondu twario na Ngugi wa Karanja ni kugite andu angi advantage mikora ndikiri na degree ya pharmacy ndari na degree ya medicine ndari gynecologist no riu ni oya ciugo iria turaria agacoka agathie mugunda agatua mabangie akaberia kumuhe dawa. Menyererai ndugethukie ndukarie kindu ndukanyue kindu utonete mundu uria qualified in a qualified and certified and registered premises haria urathondekerwo ri niha no ucio uraguthondeka mitugo eno ri ni tumite kugie na proliferation yukona marigitari marathi makiuga atiri Jumatatu ngakorwo kirogo ya mukawora witagwo kukura mari wakere ngakorwo kutus muchaguthe mukawora witagwo ati majani mingi wagatatu ngakorwo baine ya haku ni he akunywe muthenya wa kana tugakorwo kundu kwiri tugakorwo ati Kerisho na Karagita acio uti ndagitari mwitikirie guthie na kuu na kuu na ndagitari ni aikare handu hamwe na uge nie thomeire kina no na nie certificate yake tondu ni murahenio twarikia kutaririo uri kuroka marigitari mangi ma badia na tiwega muria terere we tondu wi ndagitari ri uregistrtwo na act iriku ya bururi wa Kenya akorwo wi registered ta riu ndi registered Britain ndi registered India certificate cia kuria ndi registered ri ni ciagirirwo ni mundu enda kuona agetia na akaneo dawa iri uranyua ndukanaige kindu kanua utamuritie ciuria ni dawa ndu ino ikunjika atia ni gutuma njiare ni gutuma yende mutumia wakwa ni gutuma ngagia na stiff erection uria ciuria icio eni. Okay, thank you so much daktari. Ni tondu wa mundu agenda gukuona gikuona ku ni riu thiko ici ndi handu ndi na ka project ta guku Mount Kenya na haha Thika na ka project kau ni kanjigite Thika muno haria hetagwo Stad View building opposite White Line bus station or matatu station cia guthi Makongo hau opposite he nyumba yo hetagwo Stad View nitakuga stadium view tondu mukiro uyu ngiri ni stadium ya Thika bus station hetagwo White Line ya guthi Makongeni mukira wa Barari ukona Dr. Inyathi Okibe na ni handike ginya namba ciakwa 0722 534444
0722 534444. Nĩ njokete kũgĩa na problem nene mũno, andũ magĩciria no hote kũmathondeka na thimũ. Gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩhota gũthima na gũthondeke na thimũ, gũtirĩ. Koguo mũtikarakarage rĩrĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ ndihota gũgũthondeka. Please thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ng'ania, please thiĩ kũna, thiĩ thibitarĩ na rĩu tondũ wa rĩrĩ twauga mĩkora nĩ gũka na nĩ gũtake advantage ha gatagatĩ-inĩ. Koguo ndingĩhota gũthondekana na thimũ, no hote gũtarana na thimũ. Ũngĩnyandĩkĩra message, ti thimũ kũhũra, ũngĩnyandĩkĩra message nĩ gũkũriba. Asanteni sana, nĩ ndakena mũno. Thank you so much daktari. Thank you very much. Asante sana. Wega muno Ngugi wa Karanja MC. Thank you. Nawe angĩkorwo wĩna kĩũria kwenda gũtũria twandĩkĩre ciũria, nĩ ngwĩraga ndĩ haha nĩgetha ngũrĩrie ciũria icio nditũ, icio itoragio, icio itangĩũrio nĩ mũndũ, nĩ tondũ kwĩna mũndũ aiga mũndũ icio nĩcio ngũragĩria. Kĩrĩa ũtangĩũria mũndũ kĩu gĩa thiri, kĩu nĩkĩo ngũkũrĩria nĩgetha ngoro yaku ĩtĩke ya kũhona. Ithuĩ itanya ritũ nĩ kũhonokia mĩciĩ mĩingĩ. Itanya ritũ nĩ hiko irũgame na maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia. Thank you so much. God bless you. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment. God bless you. Thank you. Ũcio etagwo Dr. Ignatius Kibe. Nĩo mamwĩtaga Inyathi. Nĩ arĩkia kũmũthikĩrĩria na wakĩigua maũndũ marĩa mothe gũtũharĩrĩirie, na ndĩhoka nĩ wathomoroka ũndũ na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya for the love and continued support. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ njokagĩria ngatho Ngugi wa Karanja MC Partners, andũ arĩa metĩkagĩra tũnyitani na tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ũngĩtĩkĩra gũtuĩka ũmwe wa Ngugi wa Karanja Partners, ngwĩraga ũgaikara ũkĩnjaragĩria kũhĩtũkĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0710281552. No nginya tũcenjie mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twana hamwe na ithuĩ. No itanarĩkĩrĩria nĩ wega ngũrikanie atĩ Promito marakwĩra ihinda rĩaku rĩa kwĩgira mũciĩ nĩ rĩrĩ, na niĩ ngũtũra ngũinagĩra nginya ũnyitĩrĩirie. Atĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya gĩaku, na kwĩna makoretwo makĩnjũria Promito marakwĩra ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya, ũkamera maragwakĩra nyũmba ĩhana atĩa. Wathiĩ kũrĩo rĩ ũkamatarĩria ndĩrenda ĩkorwo ĩhana ũũ, ndĩrenda gũkorwo na kitchen, ndĩrenda gũkorwo na bedroom cigana ũna, magakwĩra nyũmba ĩyo cost mbeca cigana ũna, ũrĩtũrĩhaga mbeca cigana ũna mweri kahinda kaigana ũna. Magakũruta gwa gũkombora magagũtwara gwaku, handũ ha kũrĩhaga landlord ũkarĩha gwĩ gwaku. As simple as that. Ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ ũraruci, kĩeya nĩ gĩaku na mbeca iria marahũthĩra gwaka nĩ ciao. Koguo we gũtirĩ kĩndũ ũrate. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku. Morie ciũria iria ciothe ũngĩhota gũkũmoria nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigire andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Nĩ thayũ.